Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu. Gathacia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu, twaingira thiini wa gicunje gia keri ni haria ngukwiriire ati ningukorwo ndi na mugeni wakwa ni arikitie gukinya thiini wa studio. Etagwo mundu gwitwo Harun wa Nyahururu, ni gutwira ritwa riu riambiriirie atia kana riokirie atia kana niki giatumire eite uguo kana niki giatumire etwo uguo. Ni ria kwendie ndiracenjia ngetwo Makumbi pilot, tabarira nayo itagwo gukenga tukuhega mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Gacoka gagikwira atiriri ino no ceceni ire ya kunyita ugeni wi muini mweru kana wi muini utoikaine nigetha ukamenyeka onawe, ni tondu no twende andu othe makorwo magikenga na nikio show ino itagwo gukenga. Ni twendaga ithithi cia andu othe munini na munene akorwo agikenga. Riu korwo wanjitikiria no nyite ugeni mugeni wakwa na nitukumumenya atugeithie na tucoke tuigue nyimbo iria atuineire na thutha ucio ri agitwire kaundu karia hihi agiko enako kageni nigetha ona ithi tukimenye. Mundu gwitwo Harun. Geithika. Ndi mwega muno. Kwero atia? Gutire na uru. Nyahururu kwero atia? Nyahururu gutire na uru. Nyahururu ni kwega biu. No tikwo waima. Na ni kodoima. Aya, nikwo waima. Thank you muno ni kugeria na ni wega muno ni tondu wa kwirutaniria uguo. Thank you muno. Ngai wa moyo arokurathima. Na itana kuria ciuria tondu ndina ciuria ciganona no nyende ukorwo kirora kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Thank you muno. Mwiroreri wakwa ni ndakugeithia muno wi hari uri. Mwiroreri wa Gikuyu TV. Na wa mbere ni ndacokia ngatho ni tondu wa nginyagia TV ino ya Gikuyu kujitikiria gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi tondu ti undu wa kawaida, so ni ndacokia ngatho muno ni gukorwo ndi ha muthenya wa umuthi. Thank you muno. Reke twambiririe utwire atiriri mundu gwitwo Harun, hihi waciarirwo ku? Ni ndaciarirwo Nyahururu. Nyahururu? Handu hetagwo atia? Itura ritagwo Mayo? Niko ndaciarirwo. Mayo hihi niki gikuraga ku kana niki kiuikaine muno kwa gwetwo Mayo niki andu mangitania na itura riu? Riu kuria gwitu Mayo ri ni gukuraga indo cia mithemba mingi. Niguo? Tondu nigu tuhandaga mbembe. Ku mbembe iko ire nyingi biu. No tuhandaga ngano, so ni bururi wa ngano biu. Na no turima nginyagia waru, bururi ucio ni wa waru nyingi biu. Na ni kuri indo nyingi muno makiria kuu. Niguo? Na urimi kuu ukoragwo ri mwa nginya kurithia no tukirithagia kuu, uri na ng'ombe. Indo ciothe. Na kindu giothe kana mundu o wothe ni ari rugano rwake na ni ari miambato na miikuruko. Hihi ni kaundu kariku ungienda gukorwo ukigayana nani na mwiroreri, kaundu karia wanahitukira utanatuika muini no utanakinya aho kinyite, tondu nigetha witwo Harun wa Nyahururu ri ni hari na karugendo othiete. No twende kuigua karugano gaku karia uririkanaga no kaigua kweli muturire ni muritu no maundu-ini macio mothe Ngai ni andeithĩtie ngakinya haha. Nima utiri mundu utakoragwo haria akoragwo imite. Niguo mundu angigakinya haria ri stage iria uri thaici ni kuri handu haria mundu akoragwo imite. To tariu ni ndiraririkana ndina story nene muno tondu ri ndanoima handu hanene muno tondu ni no ngikigereire mawira maingi muno na mawira maritu. Ni ndanaruta nginya wira ndarikia cukuru ugo ni ndarorire ugo kiona riu mawira ni magire ringi ni uthomire ndukire na mawira ma kuruta. Ni ndambire ki attempt wira wa kugeria ta uria ingicina makara. Ngigeria ngithi githaka ngari wonani otore ndirona mbeu yakwa njithini ya decide guthii ringi wira-ini wa makara. Na ni mecira makwa makinjona ni no thikiranie na wira ucio wa kugeria gucina makara. Ni ndagithire githaka ngithi ngigetha muti wari munene muno na ngigetha ithenwa ni ngitema muti no ni ndaikarire muno ingikaurikia kuthima. Uratema na ithanwa? Ndaikarire muno. Na ni ukuri muthenya mugima ni ukukorwo guithitie muti ucio? Muti ucio ni waikarire muno ngikora tondu ambire kindu thaa 11 na ndarikagia kuguithia kindu thaa 7. Riu ni ndacokire riu uria mundu agibanga ndikika he mundu kiramenya makara mabangagwo. Makara riu ni mabangagwo. Riu ari muti munene na ngitemanga. Riu haria ndathire ngiubanga nigetha ndiucine. Ndacokire ngiruta ngonia 2 muti-ini ucio. Muti ucio wothe waruta ngonia 2? Muti ucio wothe. Niki wekire kawa macini na makihia magituika muhu? Ndarutire ngonia 2.
uhoro uria wiho ni ati muti ni ukoragwo ri munene muno wa makara ona no utemange miti mingi no athi haria wa mibanga riu ucokaga riu wahia akanyiha biu riu uciumire ngonia 2 cia makara na hindi o tutiakendagia mbeca nyingi ngonia twendagia ciringi 80 uguo wira ucio wothe wona ciringi 160 wira ucio ni ndonire ciringi 160 na ni wiki ngima wiki ngima wathukuma 160 ndathukumire ciringi iyo gwika atia uguthii na mbere na gucina ngiona iro uri ngiona iro ni muritu muno ni ngoro yakwa ngira Ngai ni ti angikoro nyenyonaga mundu agicina makara ri aikoro ni station ira mundu ageragira ri kogo wiki 2 icio ni ciringi 100 magana matatu ma 60 ma 20 ni ndiacokire wira-ini ucio muthenya uyu ndatire riu kigeria maundu mangi kogo ni hitukire o handu hana story nyingi ni ngereire maundu maito no wakiwa ni kigereire ucini-ini wa makara na ngiona nduri na umithio ni ugutwira kiria wekire kana weciririe ate gutigana na makara na wambiririe undu ungi na ni ugutwira undu ucio ungi ni uriku wambiririe no nyende gukuria atiriri nigetha tuikirie kwanyu ni akurino ni gukoragwo na akurino othe kana no mukurino kwanyu gwitu ndereirwo githomo-ini gia akurino tondu ona aciari akwa ni akurino koguo ndambanĩire na githomo giki gitu gia gikurino tene thengio muno hena rwimbo ndĩrenda tuhutirie nigetha tuikirie naruo rwimbo rwitagwo hinya wa Ngai koguo twenda utuhutirie o gicigo kimwe either chorus kana kifungo na chorus nigetha tuikirie naruo thengio kwari mutumia watuire oiraga miaka yari mingi no ndahonaga riria onire Jesu ni arahituka akihiuha narua niguo akahonio ni hinya wa Ngai warutire wira mutumia watuire oiraga ahutia gicuri nguo ya Jesu ni undu wa gwitikia wake akihonio ni hinya wa Ngai warutire wira mutumia watuire oiraga ahutia gicuri nguo ya Jesu ni undu wa gwitikia Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Gatho cia mwanya mwiroreri twero ni hinya wa Ngai na no hinya wa Ngai utumite mundu gwitwo Harun akorwo guku gwa Gikuyu TV muthenya wa muthi tondu andu aingi manenda gukinya guku na makarituhirwo na makaga andu wa kumonia gacira na nikio ngwiraga ugethana nani ukanjariria onoko ni kwa Facebook ni tondu gutire mundu njagaga kwariria na riu turenda guthii na mbere na kuigwa rugano rwigie wini wa mundu ugwitwo Harun wa Nyahururu mundu gwitwo Harun andu nigetha tuingire wini-ini waku ri kana nigetha utuhe rugano rwaku rwa wini ri twambe tumenye ritwa riri Harun wa Nyahururu ri riokire ha kana rio niki giatumire ritwa Harun wa Nyahururu ritwa Harun wa Nyahururu ni ndokaga muno guku Nairobi hindi iyo riu ringi ri githomo kia hingo ndoka ringi gukicerera andu aitu guku Nairobi koguo riu ndingimire Nyahururu njuke guku kanitha ria ndathomaga andu moigaga muini wa kuria Nyahururu riu koguo o mundu othe angiakinyonire after kuhinga cukuru moigaga andu mauga mwanake uria wa Nyahururu ni akire atia ni okire ni atucereire koguo riu hau niho andu mambire kunjitaga wa Nyahururu na ritwa riu rikiruma biu riu nginyagia umuthi andu makoragwo manjui o Harun wa Nyahururu ito noko ndagithome no tere kumenya atiriri hihi we munini ni weriragiria gutuika muini kana ni weriragiria wini ndi munini ni nderiragiria muno gutuika muini niguo tondu nima ni ndendete wini muno makiria tondu niona mucii ni ndathiaga ngaiga ndarama yega tondu ni gwakoragwo na ndarama guci ndarama iyo ndingĩendire ikare handu hena gĩko kana ndathiaga ngamĩhura nginya ĩna rũkũngũ ngathi ngamĩcuria wega tondu ona aciari akwa ni mendete kũina muno in fact tona tũngĩarĩire supper undu uria wakoragwo wa mbere thiini wa family itu ni kuina kwa twainaga muno nginyagia itura ni mamenyaga ati kwa Harun wa Nyahururu no nginyagia makainaga utuku koguo nducio no agucĩire muno ndi munini no nyende kumenya kaundu kangi tondu hindi no agucĩirio ni nyimbo cia andu na nyimbo iria cinagwo kanitha-ini hihi ni haha kinyire ukigua ngoro-ini yakwa riu ni ndiraigua ndina utungi na ndina rwimbo ruroka na ni ngurwandika na thie studio uhoro-ini ucio ni ndathiaga kanitha-ini muno tondu ni ndari mundu ingĩiguire rwimbo rwa muini fulani
na nĩ ndagĩaga na ihinda rĩu rĩa kũgeria kwĩruta rwĩmbo rũu na ihenya na ngarwenda mũno rĩu ndingĩathire kanitha nĩ no nginya ingĩahirwo kamweke ga kũina ko ndathiaga ngaina rĩngĩ rwĩmbo rwa mũini mwerũ aruta rwĩmbo rwerũ ngathĩ ngaina kanitha-inĩ andũ magakena mũno rĩu hau noho ndanjirie kũgucĩrĩrio nĩ ũini biũ na hau noho nani ndaiguire kinya Ngai nyanjia kũnjarĩria na ndanjia kũigua mũgambo wa Ngai atĩ rĩu no hote kinyagia kwandĩka rwĩmbo rwakwa na ndambĩrĩirie kwandĩka nyĩmbo ciakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ta mĩaka ĩigana ũguo mĩhĩtũku? Hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ta 10 ũguo mĩhĩtũku. Mĩaka ta 10. Hĩndĩ ĩyo wambĩrĩirie kwandĩka nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wandĩkire rwĩ rwa mbere? Rwĩmbo ndandĩkire rwa mbere rwĩtagwo ngĩũiga nĩ kũrathima. Kũrathima nĩguo rĩu nĩ rwĩmbo rwakwa rwarĩ rwa mbere kwandĩka. Hihi nĩ kaũndũ wonete kana nĩ ũndũ wekĩirwo kana nĩ no rwĩmbo rwokire? Rĩu nĩ ũrĩa rĩngĩ mũndũ akoragwo akĩgera maũndũ mũno maritũ makĩria to harĩ o maũndũ marĩa ndakĩgeragĩra hĩndĩ ĩyo itakĩrĩ mũini ũkĩrĩ mũini mũndũ angĩgakinya kĩoneki gĩake na akĩgeragĩra tũmathĩna-inĩ tũingĩ no ngĩigua mũgambo oima na igũrũ wa njĩra atĩ Ngai oiga nĩ kũrathima tondũ o situation ona yo ndarĩ hĩndĩ ĩyo koguo nĩ ndendaga ũndũ Ngai angĩnjĩra atĩ ndoiga nĩ gũkũrathima no ngũkũrathima. No twende kũigua moritũ marĩa wahĩtũkĩire nĩgetha ũthiĩ studio ũrekondi na rwĩmbo rũtuĩke nĩ rwaima CD audio njega na rũtuĩke nĩ wakinya handũ nginya nĩ woya video? Rĩu nĩ ndahĩtũkire mathĩna maingĩ mũno makĩria tondũ ndakiuma harĩa ngũkĩmũhutĩirie ũhoro-inĩ wa makara ndagĩcokire ngĩkĩambĩrĩria biacara ĩngĩ ndathire ngĩhoya mũndũ baithikiri ngĩmwĩra anjĩtĩkĩrie hũthagĩre gabaithikiri kau mũthee warĩ mwega mũno wetagwo Kĩmere wa hau haitũ neighbor nĩ anyendete mũno akĩnjĩra rĩu tondũ ndĩronire we nĩ ũragĩtuĩra matũrauga ndũkwenda gũcina makara ta anake arĩa angĩ na ndirĩ na gabaithikiri ke haha ingĩgũteithia nako we rĩu no wethe kawĩra karĩa ũngĩona ũrutage wega na baithikiri ĩno na anengera akiuga na niĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũndeithia kuma haha gabaithikiri-inĩ gaka anengera nĩ gũkahũthĩra wega nĩnjũĩ gũcenjia mũtũrĩre wakwa. Rĩu wendagia kĩ nako kana nĩ wambĩrĩirie wĩra ũrĩkũ nako? Rĩu wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie mai mamu nĩ ndathire ngĩkĩmũthaitha ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ arakĩona situation ĩrĩa ndĩ na nĩ njagire biũ ũndũ ũngĩ ingĩka ngĩkĩmwĩra andeithie na 1,000 mai mamu ndanyimire nĩ aheire 1,000 no ndiũ harĩa athiĩ akĩmĩruta no akĩndehera 1,000 nĩguo acoka akĩndwara Nyahururu taũni handũ oĩ hakoragwo hendagio macani rĩu hau nĩho ndathire ha mũthee wetagwo Gitara ngĩkĩmwĩra rĩu agĩkĩnyonia akĩnjĩra haha no ũrage macani ta kiro 1 gathĩ ũkagania ũkagania tũnini ũkagania twa 10 ũkagania twa 50 maigana rĩu nĩ ngĩambĩrĩria wĩra ũcio wa macani koguo nginya niĩ nĩ njũĩ nginya gũcina macani mũno na kũgayania. Rĩu wathiaga wagũraga kiro ũkagayania? Ndathiaga ngagũra kiro ũgacoka ũgatwara na maithikiri ĩyo? Rĩngĩ ndagũra ta kiro rĩngĩ 200 kiro ĩyo nĩ gũcoka ndagayania ũkona nĩ yakinya 400 haya koguo harĩ o kiro nĩ wathũkũmaga merĩ? Koguo he kiro ndathũkũmaga o merĩ marĩa ngũgũrĩte rĩu ngĩambĩrĩria gũthiĩ kĩendagia mĩciĩ-inĩ kĩendagia matuka-inĩ na ngĩgĩa bĩba tondũ gũtiarĩ mũndũ wakoretwo akĩambĩrĩria wĩra ũcio nĩ ndarĩ wa mbere gũsupply macani mau rĩu nĩ ndakora nginya nduka-inĩ nĩ ndĩrathiĩ ngetio macani maingĩ ndondehera macani ma 500 rĩu hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie rĩu kuhana ta gutherema. Wangenie muno nĩ kuuga atĩ ũkĩgĩa bĩba tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wecirĩtie rĩciria ta rĩu noguo nĩguo ngoragwo ngĩra mwĩroreri wakwa ngamwĩra atĩrĩrĩ hoya Ngai akũhe idea tarĩ na andũ angĩ tondũ hau nĩho ũngĩtheremera na nĩ tũkwamba gũikĩria no tũtanaikĩria rĩ tũgĩikĩria rĩ nĩ ngwenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo Kĩoneki ũtũhutĩrie o hanini gĩcigo kĩmwe na chorus nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo. Karibu. Mwarimũ ũmwe nĩ oririe mũrutwo kĩoneki gĩake mũrutwo akiuga endaga agatuĩka pairoti. Mwarimũ ũmwe nĩ oririe mũrutwo kĩoneki gĩake mũrutwo akiuga endaga agatuĩka pairoti. Kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa nĩ kĩrathime. Kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.
Thank you mwiroreri twendete urathie na mbere kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ niĩ na mũgeni wakwa ũgwĩtwo Harun wa Nyahururu na nĩwakĩigua rũgano rwake rwega rũnene mĩambato na mĩikũrũko na maũndũ mau mothe matiamũragire ngoro na nĩkĩo egũkũ gwa Gikuyu TV mũthenya wa ũmũthĩ agĩkũmĩrĩria agĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩaku na kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa koguo nĩ wega ũkamenya atĩ mũndũ wĩna kĩoneki ndahukaga atarĩ arakinyanĩria kĩoneki gĩake nĩgetha ngĩkorwo ngĩmũrekereria agĩcoke kũrĩa Nyahururu reke atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico mũndũ gwĩtwo Harun no ũkorwo na rũgano rũnene tondũ ndaigua rũgano rwaku nĩ rũnene na nĩ rwega rũngĩkorwo rũkĩũmĩrĩria mũndũ no rĩu mahinda na mathaa matigũtwĩtĩkĩria no nĩ tondũ wa ũguo rĩ nĩ kũrĩ kuma hĩndĩ ĩyo wambĩrĩirie kũina mĩaka 10 mĩthiru nginya thaa ici no tondũ kũmenya ũinĩte album cigana thaa ici nyinĩte album 4 album 4 album icio 4 rĩ o album kũrĩ mũndũ ĩrathimaga o rwĩmbo waina kũrĩ andũ rũrathimaga na rĩu ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gikuyu TV nĩwongerera macambĩki gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri na koguo macambĩki acio othe wagĩa nao mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ingĩenda tu ũmere kaũndũ ka ndagĩka ĩmwe thengiũ mũno we mwĩroreri wa Gikuyu TV wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩguo na nĩndĩracokia ngatho tondũ niĩ nĩnjũĩ Gikuyu TV nĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ othe na mũndũ wothe ũrageria kwĩrera Gikuyu TV nĩkoretwo ĩkĩrera koguo niĩ otorĩa ndakwĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩaku otorĩa nani njugaga atĩ kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakwa tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩa kũraga cioneki koguo niĩ no ngwĩre wega ona ũngĩkagĩa na idea o yothe ona kana nĩ ũndũ wothe ũkambĩrĩria ona kana nĩ wakwendia mũkawa ona kana nĩ wakũgũra matatũ ndũkanoke wĩrwo nĩ mũndũ atĩ wĩra wa matatũ wĩna andũ aingĩ Ngai nĩwe ũkagĩra bĩba-inĩ ĩyo ya wĩra waku wa matatũ ona kana harĩa ũkoragwo ha kwendia nguo ndũkanekĩrwo nĩ mũndũ atĩ nguo ciĩna endia aingĩ Ngai nĩwe ũrehaga bĩba nguo-inĩ icio ciaku ikendeka ona rĩrĩa ũciĩkĩrĩte andũ makonaga ta njerũ ona ngũmĩrĩrie na ngwĩre Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Harun na nĩtũkĩrĩkĩrĩria nyĩmbo ici ciaku mũndũ angĩciona kũ nyĩmbo ciakwa no ũcione kũhĩtũkĩra YouTube ũngĩkĩra thĩinĩ wa YouTube no hingũre Harun wa Nyahururu nĩgũkora nyĩmbo icio ciakwa ciothe kũu na cirĩ o thĩinĩ kinyagia wa Skiza Code okay sawa na tukĩrĩkĩrĩria nĩũkũnjĩte he kaũndũ ũngĩra gũkorwo ũgĩtĩra mwĩroreri na no ngwĩtĩkĩrie ũkorwo ũkĩmwĩta thank you in fact mwĩroreri Ngai nĩandeithĩtie na akandwara wega thĩinĩ wa wini wakwa tondũ kuma harĩa ndambĩrĩirie nginya haha nginyĩte nĩ ndahaga mayũko ma Ngai nĩguo tondũ niĩ nĩnjũĩ kĩambĩrĩria gakwa kĩrĩa ndambĩrĩirie nakĩo na haha nginyĩte nĩ ndĩrona guoko kwa Ngai nĩkinyagia gũkorwo ndĩrĩ mũtambo-inĩ ta ũyũ nĩngakorwo ngĩronci rwĩmbo rũrũ rwakwa nĩguo Sunday ĩno yũkĩte rũrũ rwa hinya wa Ngai nĩ Sunday ya mweri ĩmwe nĩ Sunday ya mweri ĩmwe ĩno yũkĩte na tũtikarugũrĩria Nyahururu rwĩmbo rũu tũkarugũrĩria o gũkũ Nairobi tondũ ona gũkũ Nairobi ndĩrona mũthingi mwega nĩguo na ndĩna arata aingĩ mũno makĩria ũgakorwo harĩa Rũirũ kanitha-inĩ wa witũ wa Israeli wa Akorino wakinya hau Rũirũ ũkauga ũtanakinya Rũirũ rĩ ũkauga wĩgo stage-inĩ ya Kĩhunguro waigwo hau Kĩhunguro nĩ harĩ betũrũ ya cero ĩkoragwo hau na hau thutha wa betũrũ ya cero nĩho kanitha witũ ũkoragwo wĩtagwo Israel AG thank you na nĩngakena mũno ũgĩũka kũnyitĩra tondũ Ngai nĩagakũrathima ũkĩmenyaga atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩaku na nĩwakanyitĩra kĩoneki gĩakwa nake Ngai nĩakanyitĩra kĩoneki gĩaku thank you mũno nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũtananyita ũrĩa watũtarĩria kana mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe kana mũndũ angĩenda gũgwĩta ũkaine tondũ nĩndĩraigua nĩ ũraina wega mũno wĩna nyĩmbo njega mũno cia kĩrathimo na ndũgatigithĩrie tondũ nĩ ũgũthiĩ haraya na nĩ ũkũina nginya ũkinya harĩa weriragĩria koguo ndakwĩrĩra ũguo haha mĩtambo-inĩ nĩ kwenda ũkorwo ũgĩtũteithia na namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ hihi ũtananyita kaũndũ rĩ agũkinyĩra na thimũ mwĩroreri wakwa no ngũhe namba yakwa ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 561 360 gũcokerea rĩngĩ 0721
561 360 ũngĩhũra thimũ ĩyo no twaranĩrie nayo maũndũ-inĩ ma ũini ona maũndũ ma gũteithania kĩmũtũrĩre ona no na kũmanĩrĩria nĩguo andũ erĩ geithia andũ erĩ na ihenya tũrĩkĩrĩria nĩ thengiũ mũno makĩria nĩ wa mbere no nyambe ngeithie mũtumia wakwa etagwo Julia Wanjikũ na twana twakwa twĩrĩ Robert Muriuki na Felista Gathigia njoke ngeithie my mom thaa ici ekũrĩa Karatina nĩguo na nĩ ndamũgeithia akinyĩrwo nĩ ngeithi ciakwa ndageithia kinyagia my sister yo mamwetagwo atĩa my mom etagwo Felista Gathigia nĩ ndĩmwendete mũno nĩguo na Ngai amũrathime mũno makĩria amen thengiũ mũno nĩ rwĩmbo ũgũkorwo ũgĩtũhingĩra naruo rwĩtagwo wĩkaga magegania na ngwamba kũrĩkĩrĩria nĩgetha ũcoke rĩu nawe ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu no ho ona tũkĩrĩkagia no wega ngakwĩre atĩ naniĩ Ngai nĩandeithĩtie rĩu ndaigua wĩinĩte mĩaka 10 Ngai nĩandeithĩtie Ngai na mĩaka 20 rĩu mweri 24 wa November nĩndĩrarorire ndĩrona ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũtũma andũ macokanĩrĩre hamwe na tũcokerie Ngai ngatho rĩu nĩndĩragĩ celebrate mĩaka 20 kũrĩa Blue Springs kũrĩa mwena wa Arena mweri 24 wa November ũguo no wega ũthiĩ wandĩke handũ niĩ no nginyagia ngoka tondũ nĩ manie nĩ kwendete mũno tondũ nĩ ũtũinagĩra wega in fact niĩ nĩ ndũrĩte nyendete ũini waku mũno thengiũ mũno mũno makĩria no nginya ona nikoka mũthenya ũcio na njĩre macambĩki makwa mothe tũgoka tũnyitĩrĩre Makumbi Pilot nĩ tondũ wa ũini wake asante mwĩroreri tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya gũkenga niĩ ndĩrenda o kũhũmũka nĩgetha ngorwo ngĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo Harun agĩcoke mĩhang'o-inĩ yake no ndithiĩte kũrĩ tondũ ndĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa gatatũ koguo tũkwamba gũikĩria na rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Harun nĩruo tũkũhinga gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ naruo rwĩmbo rwĩtagwo wĩkaga magegania thengiũ mũno wĩkaga maũndũ ma magegania ngoro citũ igakena wĩkaga maũndũ ma magegania ngoro citũ igakena kuona atĩ atũire ndĩrĩ mwĩya njĩhagia na nĩ ũndũ wa tha ciaku kĩnjohera gĩtuĩka mwana waku wa mũmwe wĩkaga maũndũ ma magegania ngoro citũ igakena wĩkaga maũndũ ma magegania ngoro citũ igakena Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgikuyu.